Yes. Riu we no ikare umenyete wi maundu maria waguo ni gwika tondu tiari maundu macio mothe Ngai ni akuriire down na agakuigira na agakwira o ni gwaguo ni gwika no ni gwaguo ni guikara macio mangi by the way ri ikoragwo in defiance wanyita ni kuregana na wendi wake wa Ngai na mehia ni kuregana na wendi wa Ngai atikoragwo he undu ungi riu kwaguo ri no utinda ha ukihoya ukiraga mwathani ati ndakareke ati ndukarogwo ni njohi na hiki ucoke ukwe no undu wacio ono ukiugaga ati ni urugamite ihoya riu tondu riu wende akwirite na agacoka agikuhe kindu gitagwo your brain which are very functional iraruta wira brain irakwenda atiriri uguo urenda gwika ti wega ndakwirire atiriri kata maundu mamwe mundu ekaga ni kwamba kuraga kindu gitagwo thamiri first of all you have to kill it ni kamugambo kau gakoragirira kau thiini ri ringi na ringi ona ndi njohi kaheagwo kwandu makaheaga njohi gakoma kwandu makahea bangi gagathie hairi kwandu meka tu maundu tuingi muno by the way nigetha o mundu ahingithie gatige kwaria utige kwirwa atiri na kau thiini na mugambo ucio ndakure niguo mugambo wa Ngai utige ukwira atiri uguo urenda gwika ti wega no ni uguthie tu o uthie tu o kiwa kamugambo kau gakianukaga na muico nikio mundu ekoraga he hau akahuthira kindu gitagwo indo icio turagweta haha nigetha suppress mugambo uriku nigetha suppress mugambo ucio tondu ni ahoire mothe ni akimwira ndukanareke njike atia ninwo ni njohi na hiki na niguo mamuguciriirie akona riu na kamugambo anga niguo kakanukire agakahe njohi mabalozi gasuka yes na matot it sleeps and now you tell other guys you know eba ni sabangani dinameyora korathire ho I didn't know what happened but actually hari akiambiririe ni urekaga atia ni uramenyaga otherwise how was your weekend? My weekend was superb. Yes ona ni ndikoretwo ndina uru no gukigoca mwathani ati no turathie na mbere tuthiurukanitie na muturire uyu twathiurukania na bururi uyu ona tutindikitwo ni mathina ugakiroko na tariu muthe ni kurire nigetha managu na kindu gitagwo materere ciarahuke ciana ciake itigeke atia itigakue ni ngaragu maundu magathio uguo kahora ciana nacio ni ciambia gucoka thukuru umuthi in fact ona kwina jamu nyingi muno makiria ona taharia kirigiti hena jamu nene muno no ndreci ndika concept ni marima makoragwo au kandi gikirathie na mbere ona ndinahota kumenya hau ni ndronire hau round about ni yes ugithite gucoka na mwena wa kamitiri he handu hena marima muno na tondu ithu ni turi gavanari waugaga witagwo kuga na gwikari agiru aturorere handu hariku James Thinyoro ndagatuike atiriri onake kirite oro uguo ta mundu tagiraga ndageragira hau mundu ucio agithie thika no njurie atirika yageraga kutondu handu hau ni horu proper urenda guguthuka proper ona twagithe ona kono kanyamu kanini tu hathinga thingo marima macio tondu moru muno by the way na ni marakosi nginya ona jam ni kugicoka turarire ati mwana ni guikaraga andu mendagia indo ri riu na ithe ndukirona ni hagithuka ona muno makiri kogutiri handu ati ungituika ati no worira ndugu no wage nginya riuriro na barabara yo by the way kuuthia Nairobi ri ugikinya hau ri utuike ni hasi ngiri manari we umenye we no ucokire kamiti gutiri handu hangi ungikirira ukoere riu kiria hau bearing hau tondu wega ati ni ugerere yake abu hairi na ni guthondekwo irathondekwo onake contractor athondekaga ri kana wamithondeka tondu ni etari guthondekaga ri tiri ri urekana mahiga maria maitagwo mwena ri we maitaga bara gatagati amaitite koito kanithina au atingigereka na by the way ndiamenya mutugo ucio umite ku wariri wa contractor gukaga gaita kiri material iria arahuthira fara gatagati tondu wariri barabara yothe igithondekwo Katari ni wagu consider atiriri andu ni magukuthira barabara iriku tikuhingo ya hingo no kimahe diversion no tikuga ati ni wahinga ni ma contractor man ni kuitira rigo makoretwo maumite ku where they are coming from or where they came from tondu tene ta matirari kuo tene gutira na contractor by the way uraitaga mahiga bara gatagati asa itaikorwo hingirwo mwena uria reka hingirwo mwena uyu na ningi negukwira atiriri barabara ni turathondeka tiga kugera hau agikire nginya kibao niru kuona no riu uguo tiguo kuri murathie mugakinya na hau mugacoka murathie mugakinya na hau mukahunduka ugiciranirio riuriro andu itu ndiramenya kire gikoretwo gikiuru by the way and you know by the way ni carelessness ndiramenya na kuningi na ukondonire Facebook ine mundu contractor nake ukiri agita mahigo all the same bara gatagati na gicoka na gikura no horo githira no menye maitaga ngomongo nene tondu ni iria cietagwa ngamucongo
nicio maitaga bara mahiga maria ma kware macio no maitaga kuu gatagati-ini barabara koguo na ona kona oki ndungihota gwika atia ndungihota kuhituka ukarigwa atiri ararega kuiga uria ndonaga tene we no wonaga mahiga maigagwo iteti nginya mara iteti na makaigwo bara makaigwo mwena-ini nigetha atiriri ati no at least ngari mo ni gwika atia ni kuhota kuhituka no ru urathi ugakora mahingaga kuhinga and then you wonder what's wrong with these people tondu no amenya na hori mathina maria mokire ma bara ni ati o mundu othe kuria uma igutire mundu riu ona barabara ithondekagwo ni andu othe riu ona mathomeire gutuma nguo ogane marathondeka bara na nikikonjura-ine wega na ngavana ri na nikamura kawira kau ni ndutaga kambuni yakwa kabara exactly ati kambuni yakwa mutongoria atakiri wira itarutaga ni factory ni ruta supply na no ithondeka nginya mabara wanyita mundu ucio okorwo ni mukiguithanitie ukaheo gatenda kau we na we andu aria woka nao ri magakwira mahiga maitagwo bara gatagati muthuri tutiregete guita mahiga nja wa kiria bara itaga gatagati mankinya maganjira ni maricoka mekumenya kuria megwigatha meguthira thiri no gukuhe andu diversion icio thiri urathondeka bara oni andu kuria magu ni gwika atia ni kugera wakawa maitira ngomongo nene ngari tirathie andu amaguru matirahota guthie andu anduthi matirathie wacoka tena taru kurakiura gutire handu ati mundu agituika ni gwika atia ni ekurira riu no gweta kwagia muhingo ta ucio na barabara kau nige kwenda karorwo muno kau gakia buhai rugano ko gacoka gakomira haria kisti barabara yo nengithondekwo wega ri ni barabara huthu muno ya kweheria mundu wothe urauma riri mundu wothe utaraingira Kiambu town utarete wendo kwenda guka Kiambu town na umite kamiti road ri oka kaiyira hau ukagera hau kagithondekwo wega na gekirwo maramu wega ugoka kaumira tondu gucomoka haria kisti wacomoka kisti ni wona muorano na kirigiti muorano na kirigiti biu kuona nduguthi gwikira jamu iria cia haria ne thirikari tondu ikire hona no irakiruta wira thirikari ya Kiambu ri na no akigua na BBI ndu turorete kuhitukia ndu ngitigitie ri na ithi toguo magiki ati nyoro arorere kabarabara kau uguo hau kirigiti hau hatiramba kwa bataro ma engineer hau hatiramba ma engineer no ambe hoke hamba hathingathingo no nduramu ithatũ cia kiria ciarami ukeita hau horo cio thire ambe hamba hathingo anyway twina mbia mbeca twina cio